Niĩ njĩtagwo Grace Wanjiru wa Ndung'u, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa tondũ nĩ anjikarĩtie na nĩ atũmĩte ngorwo ndĩna thayũ ũrĩa ndĩnaguo. Na andũ wathire kĩrĩa gĩatũma moke gũkũ rĩ, nĩ ũndũ wa mwanake wakwa wĩtagwo Peter Wanjohi Ndung'u ũrĩa worire mweri 8/2014. Gũkũ nĩkuo tabarĩra ya Wathireko ĩingĩrĩte mwena wa Marũrũi kaunti-inĩ ya Nairobi. Hĩndĩ ndĩreciririe atĩ Peter angĩũka ndĩna bamĩrĩ nene kũrĩa nyumĩte na kũrĩa hikĩte nĩ andũ aingĩ na nĩ andũ macayaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na rĩu ona makazini ciakwa ngona ngĩmera moke tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũgacokie ngatho nĩ ũndũ wa Peter kuoneka. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩngiaga mũno gĩa gũcokia ngatho, na nĩ nyonaga nĩ ngacokia hĩndĩ ĩmwe atĩ nĩ gakinya nyone ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Ona Ngai rĩ, Ngai ndarĩ hĩndĩ akomagana na Ngai ũrĩa tũmũhoyaga nĩguo atũiguaga. Na andũ mamũririkana rĩ, makaigua mena kĩeha mũno. Makarigwo nĩ na kũrĩa Peter athire. Mwanake wa mũtumia ũyũ Peter Wanjohi Ndung'u orire na njĩra ĩrĩ na kĩriga mũno, na akĩũra na njĩra ya magegania ya kuma gũkũ na ndarĩ kuo niĩ, ya kuma akanjĩra ndendaga kũmũtũma akagũre gĩcuma kĩa ngari, rori yatũraga haha, na akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ kũgũra. Nĩguo acokire na agĩthamba, agĩcoka na agĩkĩra ekĩrire t-shirt na kĩnyatha, na tondũ okĩte na iratũ rĩ, ndekĩrire iratũ, athire na taritari na akĩnjĩra mamu, mimi nakuja saa hii. Ngĩmwĩra okay, no ririkane nĩ ũrathiĩ kũgũra gĩcuma. Akĩnjĩra ĩĩ. Rĩu rĩrĩa mwanake oimire rĩ, ndacokire, niĩ ndikĩrĩ nyũmba, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru, ndarĩ igũrũ, ndarĩ toro. Ngĩgĩikara njetereire mũndũ, ndariũka. Mũtumia ũrĩa wandeithagia ũhoro wa gũkũ nyũmba rĩ, ũrĩa twandĩkĩte rĩ, mathaa ma thaa 9 nĩguo oimire kũgũra irio cia hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa oimire rĩu kuma akiuma akinya harĩa rĩ, nĩguo etirwo nĩ mũtumia wa harĩa nduka-inĩ mũkĩra-inĩ ũrĩa, tondũ na hau hatiakĩtwo ũguo hakĩtwo. Agĩtwo akĩũrio atĩrĩrĩ, mamu yuko? Akĩmwĩra ĩĩ. Enda umwambie apigie Peter nini, ampigie simu. Akimwĩra kwa maana nimeona Peter saa ile alitoka kwenyu ali Mururire. Kufika pale aliteremka hivi, naye alikuwa na gari hapo kwa nini, kwa barabara hapo, alikuwa kioski ya matunda. Alafu kuteremka hivi na watu wawili wakatoka kwa gari, wanaonekana kama walikuwa watu 5, kwa maana walinunua melon 5. Peter kuteremka naye watu wakamfuata. Kufika pale chini naye wakamsimamisha, naye hii gari ilikuwa hapo ikateremka ikaenda ikasimama pahali Peter ako, na hao watu akaingizwa kwa gari na ilienda biu, na tukukuwa nafikiria ati iko kesi, iko maneno itafanyika. Sasa enda umwambie ampigie. Sasa mama kukuja hakunyambia maneno, alinyambia mama Richard, pigia Peter simu. Nikapiga simu, kupiga ikalia, ikafika mwisho. Nikamwambia sasa askui, nikamwambia wewe ngoja hapo ndigitanda-inĩ, ngĩhũra rita rĩa mbere, rĩu ndioirwo rita rĩa kerĩ gĩtuĩka mũteja, rita rĩa gatatũ, rita rĩa kana, nĩ atuĩkire rĩu mũteja ndĩroywo. Thabarĩ yake ya kũra mũtumia ũyũ aramĩcora na wĩra arutaga hau kabere oro gũkũ Nairobi, wĩra warĩ na maũndũ maingĩ ma kĩriga.
Peter ũyũ rĩ, rori ĩyo kũigua nĩ athiaga nayo. Na athiaga nayo ahana, we ndangĩhotire gũtwara ngari ĩyo tondũ nĩ ici nene, no mathiaga na ndereba. Mathiĩ ngari ĩyo yathuka rĩ, nĩ akĩrũgamire. Agĩcoka akĩona wega rĩ, angĩona mũndũ kũmwandĩka rĩ, tondũ mbeca nacio nĩ cianyiha rĩ, no athondekithie ngari ĩyo. Nĩguo harĩa andũ erĩ mamwĩrire kana no mamwandĩke, akĩmera ĩĩ, na story ĩyo acoka kũhoya thutha nĩ ũndũ ambĩte ageka na ndiramenya arĩnjĩra mwandĩke. Akĩnjĩra rĩu agĩkĩnjĩra nĩ ndĩrerirwo nĩ andũ erĩ ndĩmacaririe ngari ndĩmakuage manyandĩke. Nĩ agĩcaririe ngari cia Kaya Haya, he mũthuri wĩho wĩtagwo ithe wa Gĩtonga ũrutaga wĩra ũcio na arutaga wĩra Safari Park. Rĩrĩa athire kũrĩa tondũ mũthuri ũcio nĩ tũaine, cousin yake ahikĩtio nĩ my brother, na nĩwe watuonanirie na cousin ĩyo rĩu nĩgetha tũkĩmũheage wĩra. Nĩ athire akĩmwĩra ngari yake tondũ nĩ ngombore rĩ, he ngari ĩngĩ ya mũtumia wĩho wetagwo Pamela Mũnjaruo, ũcio nĩwe waheanire ngari yathiaga na andũ acio hamwe na Peter kũmakuua. Nĩguo mathire mũthenya ũmwe. Andũ acio marĩ ona ndimoĩ, ndigĩkwĩra marĩ ng'ania, ona ndimoĩ kana metagwo Kamau kana ũ. Wakiuga nĩ okire gũkwĩra ũhoro ũcio thutha, ndakwĩrire andũ acio marutaga wĩra ũrĩkũ na mekaga atĩa? Aca ndanjĩrire, ndaheire rũgano rũu. Rĩu rĩ, ngari ĩyo yarĩhagwo o mũthenya o mũthenya, no mũthenya wa mweri 19 mweri wa 7 kwarĩ Saturday, mũthenya ũcio ĩkĩaga kũrĩhwo, na mwene ngari rĩ, rĩu nĩ ithe wa Gĩtonga tondũ mũtumia ndakĩnjũĩ rĩ, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Peter ũmũthĩ ngari ti ndĩhe na ndĩramũhũrĩra thimũ ndaroya. Ngĩmwĩra naniĩ Peter rĩ, ndinamuona ira, ona ũmũthĩ ndimuonete, rĩu niĩ ndiũĩ kũrĩa rĩ. Rĩu Sunday rĩ, ya mweri 20 rĩ, hĩndĩ ĩyo kĩrĩa July rĩ, Peter ahũrĩire thimũ hwaĩ-inĩ. Ngĩigua kũrĩa arahũrĩra kwĩna inegene mũno, ngĩmũria kawĩkũ, akĩnjĩra nĩ ndĩranyitirwo ira. Ũranyitĩirwo kũ? Ĩhĩ ndĩranyitĩirwo harĩa kĩrĩa Embakasi, tũtanakinya Embakasi, tondũ tũrathire niĩ andũ acio arĩa manyandĩkĩte rĩ, maranjĩra ndũgamie ngari. O makiuma, moima ngĩtigwo ngari-inĩ. Nĩguo rĩu aikarĩte ũguo atĩ nĩ gũcũnga acũngaga acũngĩte, na hau harĩa atumia mendagia hau barabara-inĩ, akĩigua gũthagũthĩrwo ngari kĩrĩa gĩcicio, nĩguo arahũkire. Kũrora rĩ, akĩrwo fungua. Rĩu akĩhingũra, akĩũrio unafanya nini hapa, nĩ andũ marĩ erĩ, nĩ athuri marĩ erĩ, atĩ ũmwe arĩ Mũgĩkũyũ na ũngĩ nĩ Mũkalenjin. Akĩmera niĩ njetereire andũ manjĩra ndũgamie ngari haha, manjĩra ndĩmeterere nĩ marogoka. Akĩrwo ime ngari. Oima ngari rĩ, nĩguo mambirie kũmũbotia, ũyũ Mũkalenjin akĩmũria atĩrĩrĩ, uko na pesa ngapi? Akĩmwĩra niko na 300. Nake o Mũgĩkũyũ rĩ, akĩmwĩra wachana na hiyo pesa, huyu tutampeleka polisi. Nake Peter akĩmwĩra mtanipeleka kwa nini? Akĩmwĩra unafanya nini hapa? Rĩu atĩ atumia marĩ hau nĩo merire thigari atĩrĩrĩ, tondũ nĩguo acokire kũmenya nĩ thigari. Makĩmwĩra mwanake ũyũ rĩ, arũgamie haha na hoima andũ erĩ, atigwo ngari-inĩ. Rĩu ũyũ ndarĩ ũndũ oĩ, tondũ na ndanakiuma ngari. Atumia acio makĩrwo atĩrĩ matige kwaria. Rĩu rĩrĩa aingĩririo ngari-inĩ ĩrĩa marĩ nayo rĩ, agĩkorwo na marĩ shopping tondũ akorire maratathi ma uchumi maiyũrĩte indo. Akĩikio ngari-inĩ rĩu yao, na we no ĩgĩtuĩka ĩgũgucio na kĩrĩa na ngari cigucagia ngari ĩthiĩ borithi Embakasi. Ngari ĩno yarĩ na yarĩ
aya riu mamuguthaguthira ngari mamuguthaguthira ri ngari ira mari nayo ri niyo yari na indo riu o mena ngari yao nake Peter na ngari ino ari nayo ya ndo waria andora matinoka aya moimire hihi gwacokire kugithia atia auma borithi riu ri hindi wa ahurira njira ati borithi ri ngimwira atiri ngigua riu hena andu maranegena muno ngimuria awe muthigari akijira ngimwira ta mwe negere thimu twarie nake ngigua mwira atiriri wachana na yeye mwambie kesho tukutane nini Makandara na ningi mwira atiriri mwambie aongee na mimi ni ndaigua ora arakimwira akimwira bana sidaongea na mama tone akimwira ni mama mwambie tukutane kesho Makandara ngikira Peter gutie na thina ningi ebure niyo nda moka ndamerire atiri Peter kiria bakasi borithi na twerwo rucio tugacemania Makandara ni twagithire Makandara muthenya riu wa Monday riu Monday ya mweri 21 tondu 20 niguo aria nani na 19 niguo anyititwo twagithire riu athomagirwo thaa 7 aikirwo ati ngari-ini yake harari na indo cia gutua ati riu akuite indo cia gutua cia kubunja aikiuga sa riu akirwo riu akihukumirwo akirwo riu no aigire budi ya ngiri 20 kana athi industrial area riu report yo turi okuu ri niguo twakigeririe uria tugukiona mbeca icio no muthenya ucio tutiahotire gwika ati ya mweri 21 itionekanie tondu imari oka guku ni atwirire agitwira ona muthigari ni amuririe atiriri mwanake uyu na gutire kindu kiuma ngari-ini ri uragweta niki ati hoima indo Peter ni atwirire uguo agitwira hatire kindu ta kiu kiari ngari-ini riu ri tutigitikia na tutietikira na tutiundu turiuga tondu ndwire wa muthigari ona no agwikie bangi muhuko no ige uma na bangi riu nie uria twakiugire ri twakuire ni tukumuruta rumande itonde gikara rumande ni twakire ati icio ngiri 20 na akiuma rumande na agiuka no kari niguo riu uhoro ucio wa ngari iyo mwene ngari okire guku mweri 7 mweri wenana agiuka kuga ngari yake tondu riu ituraga borithi ri ni ngari iri ni yari ya runi na ni arihaga kikimwira atiriri iragwo mbia cigana akiuga ni ngiri 29 na 300 na hindi iyo ri ithuĩ Peter ni atwirite atiriri andu aya makomburaga ngari ino ri moigite maundu maria mothe megukorwo makiendekana ri onio mekurugamirira ndanjirite kuria thiaga anjirio hindi iyo muthenya wa guthii ku nigetha thii na ku Embakasi na no ni anjirire mundu umwe akora ni ari na hardware Embakasi aina wira wake wa hardware Embakasi no ndingikwira nie no riu kiumia kiu nigetha guke Saturday ri kiumia kiu giothe makoretwo me hamwe no nie ri uria itangihota kuheana ri ati moima na andu a kuria mathiaga njui o hindi iyo ya gukorwo ngari irapakwo hau Embakasi agatigwo ngari-ini erwa meterere mambe moime na niguo acoke riu akorwo ni acio thigari hau uguo noguo njui tondu nie ndaria uria anjirire muthenya ucio wa Saturday hindi wanyitwo noguo anjirire mama ngidiwe na kuu thutha kuria mathiaga ndiwe tona nie riu ni anjire ni andikirwo ri ni ndikimuri ndiamuragia atiri urathie kuna ku ndiamuragia tondu were woka hwaini ri ni uguo agacoka rucini akoima ni mageririe gwethana nake gutari na umithio oro wothe Pamela nio macokire gwiciria uhoro wa ngari uria mekumirita borithi nie ndiamenyire ati ngari yarutirwo atia tiacokire kuria tondu ucio wetagwo ithe wa Gitonga akinjira mwene ngari ri
nä arä acunjirä nayo nä getha ime borithi rä u ndikwä kana angä thire akä hakana nä getha nengerwo ngari niä ndiå. Na hapo ndio sasa tukaripoti, kwa sababu tukaripoti ile kitu tuliuliza ni kama kulikuwa na ripoti ya mtu ameshikwa na kupelekwa kwenye kitongo kwenye police station. Wakasema hawana ripoti ama hawana jambo ambalo lingefanya watafute huu kijana. Wakati wakaniambia hivyo, nikasema sasa naandikisha kijana amepotea. Ndugu yangu nikapeana ripoti yake, nikapeleka kwenye ofisi ya DCI, wakachukua ripoti yote. Na ambapo sasa ndio wakasema wataanza uchunguzi rasmi. Sasa kutoka hiyo siku sasa tukaanza kazi ya kuchukua kibali kupeleka kwenye kampuni ya simu za rununu, ndio watupatie kibali, polisi wakatupatie kibali na kuweza kupeleka kwenye simu za rununu, watupatie ripoti ya simu pale imepigiwa na watu ambao waliwasiliana, na hapo ndio sasa uchunguzi ukaanza. Uchunguzi unaonyesha nini? Uchunguzi unaonyesha mara ya mwisho hiyo simu ilizimwa pale Kiambu Road, kwenye junction ya Kiambu Road, na kutokana na hapo simu ikazimika na signal ya simu ikapotea. Na handu haria ndeciririe nĩ rĩrĩ, muthenya ũyũ moka wa mweri 7 wa Thursday na moka na mutumia ũyũ ũcio kinya gũkũ rĩ, ngĩgĩciria mutumia ũyũ mwene ngari rĩ niwe ũrutĩte wĩra ũyũ wa gũcarĩria andũ arĩa mangĩnyita Peter, meciria makwa magĩũka hau. Na mutumia ũcio ngĩmũtũmanĩra ngĩra ũcio ithe wa Gĩtonga, ngĩmũria tondũ Peter nĩ arathire rĩ na mũrarĩ gũkũ ira rĩ, na kuma gũkũ ira Friday naguo agacoka akoywo nĩ ngari rĩ na agathiĩ rĩ, ngĩmũria we ithe wa Gĩtonga rĩ, ũkwenda ũnjĩre ũhoro ũcio ndũũĩ? Akĩnjĩra nyina wa Richard, ndingĩkorwo ndĩ na thĩna wa gũkorwo atĩ no nyitithie Peter waku ona hanini, kũringana na ũrĩa tũtũũra-inĩ na ũrĩa tũrutithanagia wĩra, ũrĩa mũkaga mũkoya ngari ciakwa na andũ moimĩte mũrĩmo moka magĩcaria ngari, mokaga mũkamarehe kũrĩ niĩ. Ndingĩcoka ngorwo nĩ ndarehe gĩthĩna kĩa Peter atĩ kũmuoithia. Ngĩkĩmwĩra na rĩu rĩ, tondũ nĩ inyuĩ mũrokĩte gwakwa rĩ, andũ acio maramuoire rĩ maramenyire gwakwa atĩ, thĩte inyuĩ mũrakĩmwĩrĩire kwa Peter nĩkũ? Rĩu agĩkana ũhoro ũcio. Rĩu ngĩona ona ndatinda ngĩaria nake no wĩra wa tũhũ. Rĩu oigaga atĩa nĩ wĩrĩga kũmwĩra kwaria ũhoro ũcio? Ona kuma hĩndĩ ĩyo ndamwĩra Friday ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra ĩhĩ ona mwene ngari rĩ twatinda nake wĩra-inĩ kũrĩa Safari Park, na ngĩmũria atĩrĩrĩ, naguo tondũ mwatinda nake rĩ andũ a mokire moya Peter rĩ mekumĩte kũ? Akĩnjĩra gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuuga ũhoro ũrĩa Peter oirwo. Ithe wa Gĩtonga hĩndĩ ĩyo ti Friday ndokire na kũmenya ũhoro ũcio, Saturday ndokire, Sunday ndokire, Monday nĩguo okire hwaĩ-inĩ gũkũ. Ona ndingĩahotire kwaria na mũthuri ũcio tondũ ndamũririe kuma Friday rĩ na ũmũthĩ nĩ Monday rĩ, na haku nĩ ha rũgongo rĩ, ũregaga gũka nĩkĩ? Ona ũmenye ũrĩa Peter athire kana ngĩkwĩre ũrĩa nderirwo, tondũ niĩ nĩ kwĩrwo nderirwo ũrĩa aikirio ngari. Nĩguo anjĩire hĩ nĩ ũndũ wa nĩ wĩra-inĩ gũcererwo kumĩra ũtukũ. Ngĩkĩmwĩra icio ti itũmi ithe wa Gĩtonga. Marĩ na mwĩhoko no agacoka na mũciĩ. Rĩu niĩ thĩna wakwa ũrĩa warĩ ho rĩ nĩ gwĩciria tondũ nĩ oirwo na nĩ athire rĩ, na rĩu ndiũĩ andũ aya mathiaga nao nĩ arĩ, ingĩthiĩ kũmacarĩrĩria ngamũrie rĩ. Niĩ andũ arĩa ndoragia no arĩa maceraga nake, anake arĩa maceraga nao kwanja harĩa Juakari. Niĩ ndamoragia atĩrĩrĩ, Peter rĩ, tondũ obviously ũhoro ũcio no akĩmenyekire kuma rũrũi guothe. Peter nĩ ũndũ nĩ aranyitirwo rĩ, kũrĩ ũndũ arekaga ũtagĩrĩire. Makanjĩra ũhoro wa Peter, matingĩaria ũhoro wa Peter kuga ũrĩa ũndũ arekaga ũtagĩrĩire, tondũ ona Peter nĩ tũranyuaga njohi nake na ndarĩ ũndũ arekaga. We njohi yake nĩ agĩkeno na ndarĩ andũ arathiaga nao tũngiuga andũ acio tiega. Rĩu nderwo nĩ andũ arĩa maragĩkoragwo nao rika rĩu rĩ, no igua ngakĩrigwo nĩ atĩ
Niu nao ari no igua ne mathire kinya borithi kumenyaga kana kuri hindi ari anyitwo na tutimenye kana hari ndiru mekaga na andu tono na anake acio no moragio a marurui arangi wa kari makuiga hatiri ndiru Peter ekaga na hatiri undu turi twaigua Peter ekaga maundu matagiriire riu ni ciakinya hau ri ngwika ate na nguga ate nditijerie mwana wakwa na kana ndamuona na nikio riu gituma ngoro yakwa yukaga ati ni anjukaga kiroto-ini ngamuona angorete muturire-ini wakwa ni undu wa kumiririo ni andu na ngerwo ati andu ni moraga na magacoka makoneka ri nie nduire njui ati no ngona miaka igana Peter no ngamuona to ni njiritwo ni andu aingi uri andu moraga na magacoka makoneka na nie ngoiga atiri ona miaka iyo riu ikinyite ni mugwanja ri no njui no ngona Peter tondu hinya wa Ngai wiku na kana agakorwo ari muici kana ari muragani tondu ni ndeyuragia ciuria kuiga mundu ni atuikaga muici kana muragani na akanyitwo agatura ohetwo na agatura kamiti no andu oni mathia makamuona muoyo no uyu ndie ndamuona kundu onaku na ni njitikagia ati angikorwo ndari akua muoyo Peter ndari na family no Peter mwiritu ahirite ihu na agaciara na akandua na mwiritu acio acokire nake akiona na muthungu na akihika na mwiritu ni na kuri Peter atonete mutugo atonete undu ucio tondu Peter ni athiite South Africa to ndendaga Peter athii Ruraya na riu athi South Africa na ikarire mwaka na hindi iyo ni atigite mwiritu ucio ena mwana na nie ndaikaraga banga-ini na mwiritu ucio ni okaga hakwa ona kuira irio cia mwana na ngamuhe to ni nduka-ini ndari na ngamuhe to ndagituikite ati Peter agicoka ri ni kuhikia mwiritu ucio no Peter riria acokire gukari akuria mwiritu ni anie na muthungu na akihika riu undu ucio tukiukinyia hau no ndiro ndu cio tawa affect Peter no amo affectire muno ni undu makiria ni undu wa mwana ici nicio ciugo ciao kuri mwana wao atiriri Peter ni ndaguthaitha muno haria uri kuma riria oimire guku mweri 8 mweri wa 8 2014 ni ngoragwo ndi na thina muno na ni njigua ruo runene muno tondu Peter kwa maithori ni mathiraga makwa mangianathira tondu ndeciria uhoro waku tuku riria ndi toro njukagira karathi kurira na ngambiria gukorwo ngira Ngai njigwira tha unjokerie mwana uyu haria uri ni ndakuria ucoke mucii ndaguthaitha muno Peter ucoke na nigetha ngoro yakwa igetha na thayu to njiraga Ngai atiriri Ngai ndukanareke nyume thi ino itonete mwana ucio na maini na ninjui Ngai ndekunduta thi ino. Kitu ambacho naweza ambia Pinches, alikuwa na jina la utani la Pinches, ni kumwambia kwamba roho yake kama iko na ugumu na anasikia anataka kuchukua muda kabla arudi, na muomba aje awasiliane na mama yake. Pinches, rudi home. Mundu uyu we uria wekire Peter na uwe njira iria athire nayo nie ndingikurihia uguo wekire na no ngwire Ngai akurathime na ndukaneke giko ta kiu wekire na Ngai no ngikurihia no nie ndingenda gukurihia na ndingenda Ngai ndingira Ngai agwike kiundu kiuru asa nie ndingikurihia no Ngai we mwenewe no karuta wira wa uguo wekire akurihie kana age gukurihia. Peter wa Njohi Ndung'u
tuma guku kwanyu twathikiriria rugano rwa Kehama uria woimagarire na ndumenyekane na kuria wathire miaka 7 nirikitie guthira mami wanyu aturaga na kiha kiingima aria muciaranirwo nao na aria makui onao maturaga na kiuria kia wathire ku coka na mucii araniria nao wathire ku Peter wa Njohi Ndung'u njitagwo Simon Kibe.